mayayai kengorona ni part of your public participation. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũheana mawoni ma aikaria matũra ma Ithare-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcemanio ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gĩcimũ wa Gĩthĩnji na nĩguo aikaria mamũkĩre maĩ. Na kũringana na mũmbunge Gĩcimũ, tabarĩra ĩno ya maĩ marĩa maumĩte mwena wa Mũratĩri magathiĩ Kĩrũgũ ya Kutus oro hamwe na Kagio na Sagana, aikaria Gĩcũgũ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ maya. Na gĩkeno mũno tondu public participation ĩno andũ nĩ moka na njĩra nene mũno, na mauga nĩ marenda maĩ aya mekĩrwo nĩgetha wona mekĩrwo main line tugacoka rĩu tũrũmĩrĩre tuone ũrĩa megwĩkĩrwo gũkũ mĩciĩ-inĩ na nĩyo ĩtagwo last mile. Kwoguo maĩ aya nĩ worth milioni 200 savings cia mirandi ĩno ĩrarĩ ya ADB various places na ĩroka gũkũ Gĩcũgũ na ngacokeria president ngatho. Augĩte atĩ makĩria ma aikari 50,000 nĩo makoretwo magĩtangĩka matarĩ na maĩ, na rĩu kũgerera tabarĩra ĩno nĩ megũkorwo na maĩ mĩciĩ-inĩ yao gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Maĩ namo nĩ maĩ ndirugire bandu makore mabana ta buria mandamu mathire ona acu macoke mathi na andu makwa matiko matena maĩ nikio ndirarũmĩrĩire nigetha ona murandi ũyũ ũkorwe nĩ wa kũguna andu makwa magũkũ Kabari na nginya Baragwe kuria mekũbota gũkinya turamatwara kundu kwothe mekũbota gũkinya na kuria mategũkorwo makinyĩte tondu maĩ megũkorwo me mũtaratarani na me main pipe-inĩ. Rĩrĩa tũgakorwo tũgĩka kĩrĩa tũreta last mile kana gũkinyĩrĩria andũ nĩ tũgacora buria o mundu wothe angĩkinyĩrwo nĩ maĩ tondu nĩ maĩ maingĩ mũno. Aikari magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo na makĩria atumia magĩtitika maĩ kuma njũĩ-inĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa mĩnoga. Maĩ tũgĩraga Kĩringa nĩku tũthiaga na mĩtũngi tanire wa mĩaka 70 na ngĩraga maĩ Kĩringa njumĩra rĩu ndabire mũtũngi ũmwe Gĩcimũ njigĩrua thana wigĩrua ciũngĩ. Tũkoretwo tũkĩrĩ na mathĩna wa maĩ, tũtirona ma kũnyua na kinya ma kũbũthĩra na ma kũrĩma. Tũgĩra maĩ kũnene o Kĩringa mangĩ tũgagĩra o Mũkenge na Mũkurukuthu na Mbunda. No rĩu nĩ makenereire tabarĩra ĩno makiuga atĩ mathĩna mao ma maĩ rĩu nĩ magũkinya mũthia. Nĩ tũgũteithĩka tondũ aya nĩ maĩ ma kũnyua nĩ ũndũ wa tũkoragwo na mũtĩ maĩ matheru. Njuge nĩ wega angĩkorwo thirikari nĩ ĩgwĩkagu na ĩtuĩke na njĩra njega na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.